ate urimi mukinyaniru ndungikinyanira tutari na mai magiriru na mai makinyaniru mai mani mundu yenda tukoro tukiaririria na kigomano ni tukuhariririe wathie Twitter haria ni Laikipia Water Conference, Facebook ni tukoro tukiaririria Facebook kuria ungikoro ukiamukira uhoro uyu na hena kiuria kuma Thigio niguo Bona Waziri ndukimucokerie mwiroreri uria witu ri aroria atiriri akarehio bia cigana kana agoka atia na hii ni mugatwira twihumbe tai asa bebita kigomano giki ri ni open ni kiandu ara Laikipia ko gitire marehi no kiharia na nyuki na ni twirite sub county water officers aitu ikundi cia mai ni mara coordinate na ni twina andu maratuteithiriria civil society organizations andu ta groups agimetagwo impact agimetagwo setrad na ikundi nyingi na ingi citagwo Kewasnet ni marateithiriria ku coordinate kigomano kiharia na nyuki mweri 17 kinya mweri 18 na gutire marehi tondu twi haria compound ya governor ya Laikipia na andu othe me karibu ona ucio wi kuria gwitu Laikipia West karibu na moke othe tondu horo wa mai no andu othe. Asante sana Bwana Ahmed kuma Gong tatwaririe. Hello Kameme TV Kenya. Hello, habari yako? Mzuri sana, hebu ongea nasi. Nilikuwa nataka kushiriki jenda unaongea kuhusu mai. Tupe maoni yako tukiozungumzia mai. Sasa. Naongea naweza eleza deputy governor kuhusu sehemu ya kule pande wa Rungu. Unaona hiki kiwanja cha maili 7 hii forest ya maili 7. Hii ilikuwa ikitusaidia kuhusu kinyesi zamani. Mimi nimezaliwa sehemu za Mruti huko. Tunakusikia vizuri sana. Ilikuwa ikitusaidia, mvua ilikuwa inakosekana Mruti zamani. Lakini sasa hivi walipeana shamba kule. Wakati wanatumia siasa nazo na unakuwa kiangazi because that forest iliisha. Hawaongei kuhusu that forest mvua hiyo ikinyesha. Tumepata maoni yako. Miti hata leo wapande miti. Ila shule zile zikipanda miti utakuta in that area of Laikipia. Tunashukuru sana kwa swali lako na litamfikia vizuri sana. Kameme TV, hello. Hello, ni turako igwa tatwire uratwirorera wiku na witagwo ate hihi. Nditagwo Jeroge kuma Nyambugici. Jeroge tatwaririe ndona waziri ainia mutwe ni amenya kuria umite. Ndiragia kiuria tiriri. Toria. Ithuĩ tũgũgakinyĩrwo atĩ nĩ riboti ya maina atongoria ndĩgwa ta maini kũndĩtwo hau. Me haha nigetha magucokerie kiuria giaku. Asante sana. Ciuria ni igire. Kameme TV, hello. Hello, ni turako igwa tatwire uratwirorera wiku na witagwo atia? Gitagwo Dungu. Bona Dungu wiku uratwirorera wiku we? Ndimirera Sweet Water. Sweet Water ntuhoi muno. Riu gakirigwa atiriri. Ni hari demu house center. Na demu ya handu hetumirwo ni uremire. Iratumirwo ni ng'ombe na mburi. Na matangi tuthondekera nigetha tukikorwo tukimutumire ikirimage nayo. Ikorwo ikirima na he ng'ombe tondu mburi ciito ciito Bwana Dungu. Mburi ciito ciito. No ciito ciyo mburi inywe na ng'ombe inywe tondu ne ndemu nene biu. Niguo. Na tukoragwo tukirima nayo. Asante sana nitugukorwo tukikuriria kiuria giaku na uikare o hau nigetha tukorwo tugicokerio. Kameme TV, hello. Hello, ni turakuigwa utatwire uratwirorera wiku na witagwo ate we? Itagwo Msafiri wa boda. Msafiri uratwirorera wiku? Ade kodo witagwo Igomite Ward. Laikipia County. Niguo. Gicagi ya Maina. Kuria kwa Maina. Kugeithie deputy governor mugeithie na guoko ndimone. Deru kugeithie na guoko ucio ni watho. Kino magaithio othe umerestrere. Ni mwageithio inyuothe ni Bwana kuma kuria kwa Maina. Tumehokeire gitonga tumehokete muno. Mena Bwana governor. Yo todo besho legale kiri ne vikali na nere.
nĩ mũbango ũrĩkũ mena guo gĩcagi kĩa Maina tondũ gĩcagi kĩa Maina nĩ kĩrabatara gũthondekwo mũno kĩna ndoro kĩna kĩũguo ta mũhũri mũbango ũrĩa mena mibango ĩrĩa menayo nĩgetha tũkorwo nĩ wakĩigua ciũria iria iraingĩra ngwenda twambe twarie ũhoro wa kĩũria kĩu na ndikwenda ona kĩambe gĩkinye kwĩ gavana civil society hihi nĩ mibango ĩrĩkũ mwĩnayo ya gũkorwo tũkĩnyitithania matũra kana matũra ta marĩa na thirikari ici tondũ rĩmwe tũkorwo tũkĩona thirikari harĩa mwena na andũ me harĩa mwena no ikundi ici NGOs mũranyitithania andũ atĩa reke njuge atĩrĩrĩ na nĩ kwenda ona gũcokia kĩũria kĩmwe kĩũria harĩa ithuĩ twĩta andũ a mũingĩ twĩta mũingĩ rĩ nĩ twagĩrĩirwo tũkeyumĩria tũtige kũria thirikari ĩgeka atĩa magatũrehe atĩa rĩu nĩ twamenya ũmũthĩ twĩka meme nĩ twamenya ithuothe kwĩna conference koguo twĩrutĩre na wendi witũ no ko tũtikahota gũthiĩ ithuothe rĩ gĩkundi kĩrĩa tũrĩ members rĩ mũcagũre andũ erĩ atatũ mũmatũme nĩgetha magoka gũcokia ujumbe ũrĩa ũgathiĩ kwarĩrĩrio kũu nĩgetha ona ithuĩ tũtige na gĩthũngũ tugaga to overburden the government tondũ na ithuĩ twĩna responsibility no cio nĩ ũndũ tũkoragwo tũkĩhimiza mũno no ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ conference-inĩ ĩno rĩ nĩ twĩrutĩire ithuĩ twĩ gĩkundi kĩa Roots Kenya Impact kwaho na civil society organization nyingĩ mũno kũmobilize andũ kuma matũra-inĩ magakinya kongamano-inĩ ĩno nĩgetha moke marehe mawoni mao na kuma mũthenya wa rũciũ ona rũciũ gũgĩkĩanga kwa Laikipia kuma mũthenya wa rũciũ na wa Friday na Saturday andũ nĩ megũkorwo magĩkinyĩrwo mũno nĩ ndereti ĩno ona kwĩrwo ũũ nĩguo twĩbangĩte gĩcagi-inĩ gĩkĩ gũthiĩ kongamano-inĩ ĩno na nyuki nĩ tũrathiĩ nĩgetha no kinya tũkorwo tũkĩmathomithia maũndũ maya ngwenda tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩrĩa kĩa ndemu ĩrĩa ĩrakorwo ĩ ya ng'ombe rĩ ndemu ĩrĩa hihi no ĩkorwo ona ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ tũranjagia kuga tunyue maĩ tũrĩme tuhe mahiũ maitũ no ti mahiũ manyue tutahũnĩte maĩ hau niĩ ndĩ mwena ũrĩa wa mũthikĩrĩria hau mũrĩmi rĩ hau nĩ honde tweri tondũ tũrenda gwetha maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma na kĩrĩa kĩgiragia mũno rĩ nĩ atĩ cost ya expand damu icio rĩ ti nini na nĩkĩo tũreta andũ ikinya a mabengi na arĩa angĩ othe ataaramu a finance moke tuikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ cost ĩno rĩ tũngĩhota kũmĩruta atĩa nja ya thirikari na thirikari tũgĩkĩre kĩondo kĩmwe tũhote kũ-expandĩra okorwo nĩ andũ acia sweet water na damu ingĩ kinya wa Ngwacĩ na ingĩ cirĩ Ocorio tondũ maũndũ marĩa andũ maraiga nĩ mau nĩ tũrenda kũrĩma twĩna bata na kũrĩma no maĩ nĩ manyihire na kinya kũmwe nĩ ũrathiĩ ona ngoro yaku ĩkaritũha mũno tondũ andũ nĩ marĩmĩte nyanya harĩa Daragwĩti andũ nĩ marĩmĩte nyanya Njorua damu ĩkoma ũguo no kinya tũranie nĩ atĩa tũngĩka tũcenjie ũndũ ũyũ na ciũria ici nĩcio tũgakorwo tũgĩcokia kũrĩa ciũria icio rĩu nĩguo tũgakorwo tũgĩcokia bona deputy governor tondũ matha nĩguo matũhithũkirie rĩ Ahmed ndingĩriganĩrwo nĩwe tondũ atwĩra ona ngĩrora nĩ ta gũthama thamire kũrĩa agĩũka gũcaria gũkũ tondũ onire ndemu ya Mairicaba rĩ ta hatarĩ na mwĩhoko hena mwĩhoko kũrĩa twakoragwo na maĩ kana ũrĩa tũngĩhota gwĩtegera maĩ marĩa na ũhandi wa mĩtĩ na maũndũ mangĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ta bũrũri inyuĩ mũreka atĩa ũhoro wa ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ũhoro wa ndemu ta ici cia gũkorwo ona tukiuga gũtobora maĩ rĩ kwĩna maĩ me ndemu-inĩ mũciri no ngwĩra Ahmed gũthama thamĩte Laikipia Laikipia nĩ kũndũ kwega mũno ndũngĩthama Laikipia ndũngĩingĩra Laikipia ũguo ume reke nyambe njuge atĩrĩrĩ mũranda wakwa gwĩtwo Simon Imbũgua rĩ andi ndo akenegana akiuga atĩ nĩ maĩ tũrendia nĩ tũkire nyamũ ĩrĩa yũkagwo nĩ auctioneer nĩ maĩ tũroka ku auction ma Laikipia atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ bara tondũ nĩ ciakagwo igathiĩ igetherwo mbeca nginya kwĩ World Bank kwĩ andũ arĩa angĩ bengi iria ingĩ cia thĩ igoka bara ĩgekĩrwo rami ĩgatuĩka nyũe ũkahũthagĩra thirikari ĩgatigwo ĩkĩrĩ harĩ ũraigua mũndũ arĩhĩtio kũhũthĩra bara nĩkĩ nĩ matigaga kũhenagia andũ aitũ tondũ ithuĩ twatwarirwo cukuru tũthome nĩ aciari aitũ tũmateithagie na kĩ na mariboti nĩ wega kwaria ma tũrauga atĩrĩrĩ mbeca iria iheagwo mwaka ũmwe ministry ĩno itũ ya maĩ nĩ mirioni 300 ndemu ĩmwe ta Ngwacĩ kana ndemu ndune kana ndemu ya Ocorio kwenja rĩ nĩ kũrĩ mirioni 100 koguo nĩguo andũ Kenya ndemu ĩmwe mwaka ũmwe gũtirwo nĩ twahinga ministry ĩyo no kũrĩ andũ mena mbeca kũrĩa moke matũ ithuĩ twĩta thirikari igoti rĩa tũrongania rĩ tutakuongerera mũndũ igoti nĩ kũgũithia tũtakũgũithia igoti tũtũya atĩrĩrĩ tũngĩgũithia igoti andũ aingĩ nĩ makũrĩha nĩgetha mbeca ikahota kũbangĩrwo wega ikamenyaga atĩ mirioni 100 irathiĩ kũrĩha ndemu ĩrĩa na ndemu ĩrĩa no already nĩ ĩrateithia kĩ mwananchi
Joke njire mundu gwitwa Hamedia atiri taru ira gavana handite miti kuria kirima kia Mount Kenya na ni ndari kuria muti wa Marumaneti ndande muti nie na moko maya makwa ungi no ngeigana riko na twana andu ta 3,000 tukihanda miti toni tuye ati no nginya tucokererie mitito-ini itu nigetha tuhote kuiga mai joke njuge Rumuruti kwina demu irenjwo na already tender ni ikitwo ni Northern Water Services Board na ni gucoka yambirie gwa na demu yo kuhe andu Rumuruti guthie gukinya kuria Ndurumo guikoro kwa Thubiri na Marani nginya mona maya makurima koguo maundu macio ni mo turageria kugacirithia na nie ndingenda kwira andu atiriri tiga kwariria na kuja tiga kuheana ndeto cia muhuhu uka Jumaine ya mweri 17 ni wa keri na wa gatatu na ndaginya twena mwihoko ati twa invite ginya mugathe muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta na turamuha tondu ino ni agenda ya Big 4 ire ri ngoro-ini yake oke nigetha nyitanire na andu ara Laikipia mbere ati twiyaha thutha wanyu thuothe na twenda kumwira atiriri ni murakinyuki kinya riria riega handu mugathe ari cia urimire ndiagaga ukanyona kuu Bona waziri ngwenda tukirikia ri tukorwo tukinyitithania ministry ta iria ukoragwo ukirugamirira ministry ya maundu maria maturigiceirie ministry ya resources ministry ya mai na ukorwo ugita andu kiungano-ini giki umere magakinya ku na kina nyuki niki kiagite gwikirwo caka kuria gwitu niki Kenya nyambirire kiuria kia mundu wa Nyambugici mwire onake karibu na turathondeka mubango tondu ni birthday ya Kameme tugakorwo na Kameme TV broadcast live imwe kwa imwe muthenya ucio wa kigomano gikianjia njoke riu njuge atiriri no nyende kuongerera hau waziri auga ndi muteithie waziri augire atiriri kwina ciama cia mai ikundi magana maigana na Kenya Nyambugici ni kimwe na gutiri gikundi gitari gite koguo hakinari gikundi ni giake ere andu ara mathurire maria tongoria mamahe horo gitau tondu already ni mahetwo report na gikorwa na gathina ri oke wabici itu kana thi kwe ward administrator ore akuwe nake amuria report tugutira ginya ni yakinya ni undu wa mathari ngwenda madam arekie na twite andu are mekuria hihi ni tugakorwo tukiria kana ni tugakorwo tukinyua tondu ni andu atari irio ri ni ndiwe kana ni ngakinya na nyuki ti tauni theni koguo ni tukaria na ni tukanyua no kwa mai magethetwo ni mundu uki no ndu uria munene ngienda kuga na njokerie county government ino ngatho ni ati thiini wa kongamano yo kwina slot haria andu a community makaria muthenya wa keri kana ni horo wa financing kana ni horo wa governance kana ni horo wa innovation koguo mundu ndakoririe kiuria nako werutire o uria nyumire ndoka Kameme werutire o uguo nawe ugoka nigetha ciuria ciaku ciothe ugaciariria hau na meciria maku ni tondu thirikari ino ni irahe gitio ati mundu ucio wa macinani ena ugi muingi muno na nikio hingurite room nigetha moke marehe ugi ucio wao marehe mawaitha mao moke manegene tondu twi muingi twina right ya kunegenera thirikari maundu mau mothe nitugeka mithenya iyo iri bona deputy governor ni haha tondu ndingitikira kuma na ciuria iria ciothe gukorwo kiurio ri ngwenda ukorwo kimera ndumiriri ya county kuma kwi governor ni ndumiriri iriku mwinayo ni ate mureta andu na hihi ni maundu mari kuma ya merigirire gukorwo magithoma kuria ndari ngwenda kwira andu ara Laikipia na mundu wothe ara Kameme ati governor Nderitu Muriithi ni erutire na ni augire na nitwarikanire nginya twinake na turutaga ira undu umwe tukauga ithu tugutigira andu ara Laikipia maica mao ni magira kana barabara tuicio turathondeka kana githomo kiu turatigirira ciana cia thie thukuru na twaciakira irathi kana thibitari icio turagacirithia maundu ma urigitani twenda gutigirira gutire sector na imwe nginya ya agriculture na tondu twarie maguti mundu tangihitia ri haria ena mahitia ri nike tukarunga thirikari na gitio nie niguo njugaga na haria thirikari eka nikeiro ni eka wega tondu gutire ungikorwo mundu uria mwega ni magukuthi uti mundu tareka undu kawathe gake no tuteithanio ni kurekanira na guikarania na kurungana na nie gwiciria Nderitu Muriithi ni mungwana tondu ndi athikagiriria erwa ni tiega ni arungaga ona mwanekire ni athikagiriria ona waziri ni athikagiriria thirikari yothe na thikiriria asante sana na nie ni njui no wajitekeria njete andu magoka imwe kwa imwe onawe uka no akigwa ona ni ndetwo kuria ugo gikorwo we ni wiriragiria gukorwo gicemania na murimi digital gikorwo ni wiriragiria gucemania na atongoria aku atongoria a county atongoria a mai atongoria othe nigetha tukorwo tugitarana cia urimi mukinyaniru
na uhuthiri mukinyaniru wa mai. Tugacemania kuria muthenya wa keri na wa gatatu ni kuria Nanyuki. Tukorwo tugithoma maundu maya na ugikorwo he kiuria ugikorwo nakio turie Facebook ya Kameme TV Kenya, ona ugithia haria Facebook ya Laikipia Water Conference, hashtag ya Twitter mareta Laikipia Water Conference. Tukorwo tugicemania kuria, tukorwo tukiurania ciuria ici na muno tugakorwo kuria tukimemerekia imwe kwa imwe, tukorwo tukimenya maundu maya ri ni mariku tuguthomithio, tondu tutari na mai gutire urimi tungikorwo naguo, na tutari na urimi mukinyaniru ona kwehunia nda tiga muhuko tutingihota. Ririkana guku ni gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri, tugikungwira birthday, turakungwira kiriu, tukimenyaga ati twanjia mwaro uyu wega nigetha tukorwo tukigacira hamwe. Ni njita Muciri FM Murimi Digital, tuthii na mbere na kwaraniria o haha na wone haha no tukugacira.